Kenyo na Kenyo cioyanagira nda na Kenyo gaito ka urimi mukinyaneru tuthiururukaga bururi wothe muthenya wa umuthi ngaumagara ngathiururuka o kaunti ya Kirinyaga ngathie Mwea ngacoka ngoya ikinya ringi ngathie Gathigiriri toko wiguaga Gathigiriri no prison yekuo ni horo wa prison yekuo na nikuo muthenya wa umuthi turi kuria arimi macemanitie mathome ugi wa urimi mukinyaneru urimi wa thendi gita Muciri FM murimi digital muthenya wa umuthi tabarira yaku ya Kayuka murimi ni ya mwanya tugithoma kuma kuri maofisa ago cenjia miturire ya andu magacenjia miturire ya andu aria manyitetwo kuria na muno magacenjia miturire itu na urimi mukinyaneru tuingira mucii uyu tuthome hamwe tuhige tuthondeke mbeca. Twarekanirie ingikahitie njira ukanjokia tondu ni unyendete na ni tondu ni kwendete nikio ngwiraga guku gwa Kayuka murimi turoraga maundu maria maguguteithia muno urimi-ini witu. Muthenya wa muthi nyumagarite ndi kaunti ya Kirinyaga ndi Mwea kuria arimi macemanitie na undu itagukwirite ni ati njemanitie na mundu koragwo akirugamirira andu aria tutwaraga kuria njera thiini ri akamacokaniriria akamonia kaundu kega ati makiuma kuria marauma me responsible citizens mundu ukwihonia nathie agathondekere family yake mutu. Dina director wa migunda yothe ya prison haha akwire ni atemekaga ati ndero ni mehonagia bocio ria uigua mariaga nio mekuragiria ona nyeni nio mekuragiria niguo muthuri mheshimiwa ni kwega muno ni horo wa ma ni horo wa ma ucio tabe umageithie umere we ati we director wa migunda ya prisons ni horo wa ma kana ni ndiraigua maundu matari ho ni nugamirire migunda ya prisons na ndakugeithia muno miroreri wa Kameme TV muthenya wa muthi na tukuragia irio mithemba yothe njera na wira wakwa ni kuheana policy na kuheana technical advice. Tabe umere twabe tutanakinya hale ha kuheana policy ri wewe mufungwa wewe wa den wewe muthigari ndirona wina kirauni ndiyo kana ko yoigire thi who are you technically nie ndiri muthigari nie ndi muraia no ndutaga wira na athigari a prisons na turutaga wira hamwe nao na nie ndi director wa prison farms na wira wakwa ni kurugamirira migunda ya njera na kirimo kia njera. Urimi witu tukorwo tukiuga ni urimi wa biashara na no nyende gukorwo tugitranslate urimi tukiurora na njira nene muno no nyende nyambe ndore mandate yaku we director kuma haria ni ate ukoragwo ugika tutakurora o Mwea tutakurora o guku Gathigiriri tukirora Kenya as a general mwikaga ata prisons prisons twina wira witu munene muno ni kuruta afungwa aria mokite njera kirimo kiega iyo niyo mandate tukuringana na watho na kiria twarima kiahuthirwo ni njera kiria kingitigara twendie nja uguo niguo twiritwo ni watho witu uguo ri ithuĩ kiria twikaga programs itongoretio ni icierekeire mufungwa niguo mufungwa ucio ahote kumenya uria angirima one irio ciake na one irio kinya angiendia niguo ima njera ri agatuika mundu ungiteithia na ungirugamirira mucii wake akorwe naguo. Hau niho ngwenda tukorwo tukirongereria muthenya wa umuthi hindi no turakorwo tugitrain andu aria marehetwo kuria na hindi no marehetwo kuria ni gukorwo he hakaundu monekire matekire uria kwagirire hihi murutithanagia wira na wate tondu amwe tuigua ni handiko aria gitukaigua ni criminal aria gitugeka ata na tutakwenda ha gukorwo tukijudge tutikugite ha kuma hukumu tukite ha tumacenjie miturire mwanjagia atia reke njuge mufungwa kinya njera ri he kindu gitagwo admission board kana ni ikaragio thi aka interviewo ni athigari a njera aria responsible na wira ucio marugamirire mwena ucio makamenya mundu uyu ri ena meciria mahiana atia ena ujuzi uriku tondu kwenda mena ujuzi muingi muno njera na wendi wake ri uri ha mundu ucio niguo riu aigiao ni bendaga muno kurima niguo mamenye kurima gwatia riu mundu ura express ati no ende kumenya kurima ri akanyitwo akaigwo kando agatuika riu ucio ni eguthi na mbere kuonio kurima kwega ni kuriku kwi mundu ungi ringi wari fundi wa indo cia mbao ta indo ta metha na mirango riu ucio nake ri tondu ucio niguo wendo wake ri ni ekunyitwo atwarwo kuria kwina workshop ta icio kuri o mundu wa cuma ui gucinirira kana wina wendo wa guthoma uguo andu ingire mohetwo njera ona matiri na githomo gikinyaniru muno gia kwandika ona guthoma koguo riu matitwaragwo kirathi muno tondu ni mekoremwo ni kunyita matwarwo kirathi mathomithio ro hanini maundu megiita kirathi magacoka magatwarwo mugunda kuruta wira na moko niguo makaingĩria skills icio hakiri-inĩ ciao
ningĩ nĩ kũringanaga na mũndũ ohetwo kahinda kaigana atĩa. Rĩu nĩ ũkuona kaingĩ mathomo maya ma kĩrathi ma ngirigaca nĩ mathiaga kahinda karaihu, na afungu arĩa matarogwo mũgũnda nĩ arĩa mohetwo kahinda gakuhĩ, mĩeri 6, rĩngĩ mwaka ũmwe, mĩaka 2. Mũndũ mũra expect nĩ ekũrekererio na ihenya na skills icio icoke kũrĩa andũ. Ni mũndũ kũrekererio na ihenya na nĩ athoma kaũndũ oro na ihenya na nĩ egũthiĩ eteithie na ateithie mũndũ ũngĩ mariganĩtie, na mũno makĩria ahote kuona kaũndũ angĩka improve economic status yake nĩguo rĩu eherere ũkora. Nĩ tũke njĩra-inĩ ĩno ya gathigirĩri na tũrore mũgũnda wanyu igana atĩa, na ndĩrerwo nĩ inyuĩ mũheanĩte mũgũnda wa arĩa andũ macemanĩtie gũkũ, ũguo kĩndũ gĩothe kĩrathomithanio gũkũ nĩ kata ya mũgũnda wa Prisons. Nĩ twarie ũhoro wa mũgũnda ta ũyũ, mũhotete kũmũ-utilize atĩa ũgakorwo ũkĩhũnia njera ĩno, na hihi nĩ mũrahota kũ-meet demands cia irio kũrĩa kumana na mazao ma gũkũ? Mũgũnda ũyũ wa GK Prison Mwea kana gathigiriri nĩ wa eka 300 kwa ihinda rĩrĩ, na thĩinĩ waguo kwĩna eka 100 rĩa twendi iria cirĩmĩtwo mũcere. Tũrĩmaga mũcere thĩinĩ wa mwaka. Mũcere nĩguo wa Mwea. Mũcere wa mwaka kũngĩarĩmirwo mũcere. No nginya kũrĩmwo mũcere na tũrĩmaga mũcere wa basmati ũrĩa aromatic. Bicori karĩa kaumaga karĩa kanungaga wega. Nĩ kau nĩko tũrĩmaga, na igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ tũrĩmaga mboga nyingĩ mũno gũkũ, na njera nĩ ihotaga kwĩhũnia mboga ciayo na kinya ĩkahe njera cikuhĩrĩirie mboga, ĩgatwara kũndũ ta Mũrang'a, ĩgatwara kũndũ ta Mũrang'a na Maranjaũ, ona rĩmwe ĩgatwara Thĩka, ona rĩmwe nĩ kinyagia kinya gũtwara Nairobi kũrĩa Kamĩtĩ kũmateithĩrĩria. Ũguo njera ĩno nĩ ĩrahota kwĩhũnia na ĩga-supply ingĩ. Ĩni nĩ ĩkaga ũguo. Ona mũcere ũrĩa marĩaga gũkũ rĩ nĩ ũthiaga kinya njera ingĩ, ona tũkendia ũmwe tondũ mũcere nĩ high value crop. Nĩ twĩna thatharĩ cia mĩtĩ cia mĩtĩ ya matunda mũno, ona mĩtĩ ĩno ĩngĩ ya kawaida ya kũhanda ya mũtitũ, na nĩ tũmarutaga abungwa mũno ũhoro wa agroforestry tondũ nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kinya thirikari ĩkĩrĩire mũno thikũ ici, nĩguo maima mahote gũthiĩ kũhanda mĩtĩ ona maigĩtwo natharĩ twao tũnini tũngĩmateithia kũrehe mbeca. Economic mũndũ ndarauma athiĩ atuĩke burden kwĩ society, arauma athiĩ atuĩke nĩ stakeholder wa gũkũria matũra, agĩcoka kũrĩa rĩ aracoka e mũndũ responsible. Hau nĩguo ndĩrona metha ikũrĩa ibangĩtwo wega mũno, ndiũ kana mũcirehire tondũ nĩ mũmenyire nĩ ngũka kana gũthiagire atĩa? Tũcirehire tondũ ũcio nĩ wĩra mũtũrutaga, nĩ tuongagĩrĩra value kuma kũrĩ mbaũ, na twĩ strong mũno, twĩ hinya mũno mwena-inĩ wa gũthondeka indo cia mbaũ, metha, itanda, indo cia nyũmba ciothe cia wood ona cia mawabici, na ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera gĩthomo kũrĩ abungwa, andũ arĩa mohetwo, arĩa mena interest ĩyo, ona arĩa matarĩ magĩa na interest mona ũrĩa mũndũ angĩthoma makarutwo gũtuma indo icio, na nĩ mekaga kinya igeranio cia grade test 1 kinya 3, kuma grade 3 kinya grade 1, na makaheo certificates. Atĩ ona mũndũ oima nĩ akahota gũkorwo na iratathi rĩa kuma kuga certification atĩ niĩ nĩ njĩkĩte kaũndũ kana na nĩ nginyanĩire, nĩ arakinyanĩra ng'ombe-inĩ kana ũrori wa mahiũ. Thikũ ici andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wamũkĩrĩtwo mahiũ mũno, ng'ombe cia iria, handĩ na ng'ombe cia iria iretanio na abungwa nacio, ciretanio na abungwa tondũ nĩ twendaga kũmonia ũhoro ũrĩa onao ĩrĩ njĩra ĩmwe ya ukulima kũiga ng'ombe cia iria na mũno kinya zero grazing, tondũ thikũ ici no iria rĩna income njega, na tukamonia ũrĩa mũndũ abataire kũiga ng'ombe. Ta rĩu ici nĩguo tũronia kinya arĩmi a area ĩno ũrĩa tũthomithagia abungwa. Ng'ombe ta ici nĩ cross breeds, tene ciarĩ breed cirĩ thĩ mũno, no rĩu cithiĩte ci-improvetwo through AI kinya cigatuĩka rĩu nĩ ng'ombe cirĩma karia kega. Rĩu tũkonia abungwa ũrĩa mangĩka ũguo kwao mũciĩ, na no tũkũragia animal feed nĩ ũndũ wa tũkamonia mũndũ agĩkũria irio cia mahiũ nĩguo mahiũ maya rĩ ahote kũmatungata wega, na ima rĩ agĩthiĩ athiĩ ahote kũgĩa na ng'ombe yake rĩ nĩekũhota kũmĩtungata kinya ĩtuĩke ya gũteithia we na family yake. Through this initiative inyuĩ hihi no mũkorwo mũkiuga nĩ ndĩrejivunia atĩ heng'ania waumire agĩthiĩ agĩtuĩka nĩ player wa maũndũ maya tũkoretwo tũkĩapply, kana mathiaga makariganĩra nĩ matharũkaga hihi ithuĩ twathoma biology kana kĩrĩa kĩngĩ twathomaga rĩ gwĩkĩo gĩatharũkaga practical skills ici rĩ no uge nĩ ikorwo ci impactful gwĩ society macio? Nĩ ikoragwo mũno no kaingĩ mũndũ umĩte nja ndakendaga gũthiĩ akĩanagĩrĩra atĩ ararĩ no nĩ iteithagia mũno, na nĩ ũgũthiĩ wone mũndũ ona marĩ kuo maigĩte natharĩ ciao barabara-inĩ cia mĩtĩ, kũrĩ kuo maigĩte workshop. Koguo rĩu nĩ atĩ maũndũ maya nĩ mateithagia society ona magateithia communities mũno makĩria kũma empower
na gũtuĩka rĩu nĩ matiga mĩtugo ĩrĩa rĩngĩ marĩ nayo ĩtarĩ mĩega magacoka gũgĩtuĩka andũ a kũrũmĩrĩra watho andũ a kũnyita famĩlĩ ciao na kũnyita arĩa maikaranĩtie nao. Ukirora initiative ta ĩno rĩ ũngiuga atĩ ĩracenjia mĩtũrĩre atĩ kwĩ hĩndĩ njĩra cioĩkaine atĩ mũndũ arathiĩ akahande no kwĩna initiative ta ĩno mũndũ arathiĩ agacokererio mũndũ wake agatuĩka mũndũ wa kwĩrehera mbeca tondũ kũrĩ maumaga magacokerera waganu-inĩ nĩ kwaga mawĩra ma kũruta no mũndũ ena cost ĩno rĩ ũngiuga atĩ rĩu tũngĩamũkĩra initiative ta ĩno nĩ thiĩ na mbere na empower societies. Niĩ ingiuga rĩrĩ nĩ rĩciria rĩega mũno nĩ ũndũ mwega mũno kuma gwĩ thirikari na thirikari nĩ ĩnyitĩte na hinya ũhoro ũyũ. In fact maũndũ marĩa marĩ ma tene ma njera atĩ mũndũ agathiĩ agatuĩka nĩ atuĩka mũkora makĩria nĩ mathiĩte mathirĩte. Ona nĩ ũkuona kinya thirikari nĩ yambĩrĩirie State Department for Correctional Services ti prison anymore, correctional services, rehabilitation. Exactly. Tondũ rĩu nĩ ũkuona atĩ thirikari ĩrenda andũ magarũrwo ti mahũrwo ti matindĩkĩrĩrio nĩ magarũrũke nĩ marũngwo na macokeria njĩra mathiĩ mũciĩ rĩ magatuĩka andũ a gwĩtĩkĩrĩka magatuĩka andũ a gũteithia kinya bũrũri witũ kinya o enewe. Twarĩrie andũ a kũrĩa nja na rĩmwe mũndũ nĩ umaga njera agakorwo ndaramũkĩrwo wega aronwo tarĩ taratengwo aronwo tarĩ we wahitirie nĩgetha makorwo makĩhota kwamũkĩra andũ aya rĩngĩ makama accept especially mũndũ wĩna skills ta ici magatuĩka atĩ nĩ agũteithia jamii ĩrĩa na kwamũkĩrĩka nĩ bũrũri wothe. Ũrĩa ũkinyitĩtwo nĩ watho rĩ reke njuge oka njera rĩ angĩgarũrũka na nĩ tũgarũraga aingĩ mũno nĩ ngũria mũingĩ kũrĩa nja mametĩkĩre tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũkĩte gũkũ akona mahĩtia make marĩa ekĩte na agatuĩka nĩ agarũrũka akagĩanĩria na kakothi mũndũ mũthuto ũyũ ũtangĩmenyera ũrĩa gũtungata mbũri ta ĩno akamenya ũrĩa ĩngĩtungatwo ũguo athiĩ mũciĩ rĩ acoka gĩcagi kwao rĩ nĩ gwetha mbũri ta ici acitungate na nĩ mũgarũrũku na nĩ gũtũra ũtũro wake wĩtũro mwega na ongerere value harĩ maica ma andũ arĩa menaguo. Ũguo nĩ ingĩũria andũ communities na mũingĩ kũrĩa nja metĩkĩre atĩrĩrĩ kwĩna ũgarũrũku ũkĩte na manyite andũ arĩa moimĩte njera na kinyi na mone nĩ andũ magarũrũkĩte. We wĩ ta mũtaaramu wa ũrĩmi ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria anake othe mũndũ wothe ũrĩa ingĩrĩria waganu-inĩ ndanyitĩtwo mũthenya wake ndũrĩ ũrakinya ũtanakinya rĩ kamwĩre ũrĩa kwanjie kwamũkĩra ũrĩmi ũrĩ future kwĩ future generations na even today's generation mwarĩria tondũ niĩ ngeretie kũmarĩria maranjĩra we ndũramenya ũrĩa kũhiũhĩte. Reke njuge andũ anini matuko macio marahau kabere andũ anini matirakenagio nĩ kũrĩma ona matiranyitaga ũrĩmi tarĩ kĩndũ gĩkĩene kĩngĩmateithia maica-inĩ mao na thikũ ici ndĩrona mathiĩte mokĩrĩte na no nyende kũmongerera hinya ndĩmere ũmũthĩ ũyũ kũrĩma kilimo kĩna maciaro mega kwĩna tekinoronjĩ ĩrĩa ũngĩhũthĩra na arĩa mathomete mena ujuzi ona tondũ nĩguo ũronanio gũkũ monanio maya marĩ gũkũ Kĩrĩnyaga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kwĩna maũndũ mega mũno thĩinĩ wa ukulima na andũ aya nini no moe tarĩ karia ona ingĩ nĩ metĩkĩrĩte na no rĩrĩa mathiĩ na mbere gwĩka ũguo marĩme nyanya marĩme mũcere marĩme mboga marĩme indo iria cingĩmateithia na mahũthĩre tekinoronjĩ mũno makĩria tondũ tekinoronjĩ nĩ ikinyĩte na ĩngĩtuĩka harnessed wega nĩ ĩgũtũma ũtũũro wao ũtuĩke wa kũgarũrũka na ũtuĩke wa kwagĩra na makinyithie iroto-inĩ ciao o harĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe wĩna karia ĩngĩ angĩenda na mbeca magĩe iroto ciao ituĩke cia gũkinyanĩra no ũtonga wao mawone na maitho ũrĩa mangĩenda. Tũgĩtiri harĩ mawadensi arĩa mũrutithanagia nao wĩra kũrĩa hihi ũngiuga nĩ challenges irĩkũ mangĩkorwo nacio rĩrĩa maradeal na andũ ta arĩa na hihi o nĩ moyaga ũrĩmi tũrore challenges iria makorwo nacio na hihi o nĩ mamũkaraga ũrĩmi kana ewade nĩwe no kuonia andũ ĩkayũna no niĩ ndigwĩka guo. Reke njuge challenges nyingĩ atũ one of the biggest challenges harĩ wadensi makĩrutana Girigaca kana Kilimo rĩ nĩ gũkorwo atĩ abungu aingĩ matigĩthomete ũguo rĩu matingĩhota kũandastani na ihenya maũndũ ma kwandĩkwo na ma gũthoma mabuku-inĩ no nao wadensi twĩ nao rĩ nĩ mathomithĩtio ũhoro wa TOT trainer of trainers na ingĩ ao arĩa twĩ nao arĩa marũgamĩrĩire Girigaca na gũkũ gathigiriri ĩno nĩ andũ mena kinya degree cia Girigaca nĩ andũ mena diploma na nĩtũthiaga na mbere kũmongerera ujuzi ũcio through training nĩguo mahote onao wenyewe kũmenya kilimo na ingĩ ao nĩ marutaga kilimo ĩngĩ marathomithia gũkũ mena kĩo kwao mĩciĩ na nĩkĩ mateithagia ona wenyewe kibinafsi arathoma aka-apply agathomithania na kĩo ũrĩa wathomithio agathiĩ ageteithia nakĩo tũgacenjia society tũgacenjia individuals na tũgacenjia society one ũguo ũcio wĩtiguo mwito wako ũcio nĩguo mwito wakwa nĩguo mwito wa thirikari na nĩguo mwito mũnene mũno wa Big Four agenda agriculture no age kũhunjia na kĩrĩkanĩro no kĩhunjio gĩaku rĩ
nĩ gĩkinyanĩru. nĩ gĩkinyanĩru. Asante sana. Thengiũ mũno. Asante sana. Na mũrori wakwa mũthenya wa mũthĩ nĩ ũrakĩona kũrĩa njũkire ndinagũtwara thĩinĩ ona niĩ ndĩretigĩra kũingĩra kũrĩa thĩinĩ ndihota kwĩrwo ndanehia no tondũ ndikĩhagia rĩrĩa ndĩragũthomithia tũkaga gũkũ tũgathoma hamwe niĩ ndĩ o gũkũ nĩgetha menye ũrĩmi ũyũ rĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩka naguo tũgathiĩ haraya.